na nigukurite ntukorwo na atumia eri thiini wa studio natuko tukariria uhoro wa uteti na utongoria wa atumia muthenya wa umuthi tukorwo county ya Naikuru na county ya Kiambu kuria county ya Naikuru tukorwo na woman rep wao wa mbere county ya Naikuru aringi mamwita mutumia Ngatha twinake kuthini wa studio guku county ya Kiambu kana kuria county ya Kiambu tutira una haha tugukorwo tugithii kuria gicigo kia ubunge gia Kiamba tucemanie na Ndama andu marajire etagwo Ndama koguo nitugukimumenya wega ni megwitamburukia tukumamenya wega ukorwo na kiuria kana woni na baito SMS ukuthini wa studio ni 2288 na no the Facebook page itu ya Inooro TV Njoroge wa Githiji no gutukora ku tuko tukirorumirira kana tugitwarana nawe thini wa direct tu ya muthenya wa umuthi ngwambiriria na uria undaihiririe hanini Ngatha wi mwega mutumia Ngatha wi mwega mwega muno Mr. Githiji na ndake na muno ni undu wa guka ringi na gucoka guku niguo riu ni uria kwiragwo ati kumagwo ni gucokagwo niguo riu ni njitagwo Miri Njoki wa Mbugua mutumia Ngatha niguo andu manjitaga na ndikiumite Naikuru na ni horo wa manini ndari wa mbere gutuika women rep twakiri pioneer niguo na riu ni ndigukite guku na ngaheo ngeithi nyingi muno kwajajire tungugeithie ni andu aingi muno akuria Naikuru ni akuria Naikuru ndageirikania gukorwo ukimatamburukia no ndirona wina ngoga ciaku iria uhetwo ni thirikari ngoga ici tatutaririe ngwenda tuone ngoga icio wina cio riu ona no ngwiciragia ni ukunjuria ni ndona mauti magemio ni ngoga riu ino ndaheirwo ni President Kibaki yes ni undu wa wira uria ngoretwo ngiruta bururi uyu riu nawe no ikire ya munene iyo yahetwo ni Kibaki itagwo atia HSC head of state commendation yes riu nawe no ndikihetwo ni munene ura twinake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa wira uria ngoretwo ngiruta ino eretwo OGW Order of Grad Warrior ni gutwira hetwo niki twacokereria ikitombe tumenyithie andu akuria kuruta Kiamba na ku Kiamba twina uria rahurana gituro kia mwena ucio na kiama kia Jubilee ugwitwo Damaris kana Ndama uhoro waku ciothe ni njega ndi bwega muno rucini ruru na ndacokia ngatho ni ndu wa tunyita ugeni andu a Kiamba ndamugeithia thini wa ritwa ria Jesu na turiega muno ithuĩ kuria twina thayo mwingi muno na ni ndakena muno nginya ni guka guku ni ria mbere twina maitu witu na ni turacokia ngatho na ni karibu sana ni ndo mundu takwendenda witamburukia kahora maritwa ni Damaris wa Mbui wa Waiganjo na ndi muhonoku na ni ndirarũgamĩrĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge kuria Kiamba na thomeire degree ya human resource kuria JKUAT University na ni ndĩrenda gũthiĩ kurugamirira andu a Kiamba kuria bunge nigetha wira wa Kiamba ukirutike yes na wajira thomeire JKUAT wajira wekire JKUAT dekire degree in human resource BCom HR option na ona ko by the way dinaji ya utongoria tha ici tondu ndari deputy president administration wa JKUAT ga represent campus 12 Kenya cia JKUAT koguo ndekaga campaign Githumo ngeka campaign Eldoret ngeka campaign Westlands Juja gathie Mombasa uguo na ngehotana na no ni ndari Mũgĩkũyũ wa mbere JKUAT gukorwo ngicagurwo giti kinene ta kiu kia deputy president ungiona university citu tha ici ni tukiriri agikuo ni mokiririe no hau ngithoma agikuo matioyaga ite cia utongoria in universities so we started encouraging twajirie kuma encourage muno metekira kurugama ite ici na nie ngirugama hindi yo ndari Mũgĩkũyũ wa mbere to get so close to the president seat ya JKUAT ndi Mũgĩkũyũ na ndi mwana wa kairitu thengi muno tuka hau na ni gucoka gitutaririe hihi maundu macio wa experience yo mioete igiguteithia atia ndu wa giturwa kirenda gia Kiamba reke tuthi kwi Ngatha ati wajira waheirwo HSC no kiheo GW HSC waheirwo ndu wake tondu waheirwo hindi ya thirikari ya Mwai Kibaki wa mawira maria ngoretwo ngiruta niguo wa mbere reke njuge ati ngoretwo ndi mwarimu wa cukuru miaka mingi gagithomithia you are a teacher by profession yes riu ngacoka ngatuika mutongoria wa atumia bururi uyu wa kanitha wa Presbyterian
ngoretwo ngikiruta wira ucio kuria atumia metagwo women's guild na ni njui ni mandorete ni mandorete ni maramenya uhoro ucio riu ningi ngaicoka ngagithurwo ngatuika women rep wa kuria Nakuru County na uhoro wa mane ati ona ni no ndigithomete tondu ndikiri na diploma ya leadership ngathie kuria Zambia mwaka mugima nithiite kundu ta Cameroon ni undu wa guthoma leadership nithiite kundu ta Ethiopia nithiite kundu ta Israeli ngathomera community development na degree ya education niguo tondu ngoretwo ndikiri mwarimu ngagithie Presbyterian University haha na ngagithoma miaka 4 ndikiri na degree ya education correct na ngoretwo ndikiri mutongoria miaka iyo yothe ndagweta wira uria ngoretwo ngiruta ni wa gutongoria na kwaria uhoro wa mici tondu ni ndamenyire Mr. Githinji ati maundu ma mici mangithuka ona twake bara ona twake macukuru atiri kindu tweka riu maundu ni kuma muci na ni muthungu igaga atiri charity begins at home wega umaga na muci ona ti hau agweta ati wega umaga na muci riu ndeto cia mici ni cio ngoretwo nacio miaka iyo ndakwira na ona kuria gwitu county ya Naikuru na ni uke nindikimageithirie muno andu a county ya Naikuru tondu nio makiheire kura 2013 mwaheire kura andu aya 400 ni watara 400 nicio ndaheirwo kuria Naikuru na ndi mucokagiria ngatho na tondu no nyu muranjirire njoke muranjira ati we coka ndwarikirie wira riu ndakiinirwo rwimbo riu ndiroiga basi ndigicoke na tondu tinie nguruta wira ndi nyiki tukuruta hamwe ri gatakiri kio ndikiri kuo thini reke njuri atiriri wathire ku tondu wagithuritwo 2013 nginya 2017 tuire ku riu ndathurwo kuma hindi iyo ri tondu ndiagithurirwo tamu ya keri ndiukindia githurirwo tondu ndiakirugamire riu ri tamu ino ri riu nio ndirakirwo njoke nio magwita nduire ndutaga wira nga concentrate na maundu ma kanitha na ni njui aria maranjigua ni moyo ati ngoretwo na seminar guku bururi uguthiuruka kundu guothe nginya murimo ona tari ngoretwo ngithomithia andu kuria murimo na ni kuria andu matwiroreire me kuria murimo ku Arizona na Seattle kuria turai na inyu na Boston na kukungi guothe na states iria ngoretwo ngigithie ni undu ucio ngoretwo ngitongoria tu ni tuguka hario nigetha nginya twire horo wa githomo giki ukoretwo nakio kigiteithia tia nginya giturwa giki kia woman rep tondu no githome no kona maundu mangi no ngirore okire wa woman rep ukoro ndratwara na githomo giaku ni gutwira twacoka reke nyambe thie hare ndama kuma kuria kundu gugwitwo kiamba we mundu mwithi ndakorwo gundo na mundu mwithi no ingire kategori ya youth na mundu mwithi aragerera mathina mariku makirie muiretu kana mutumia agicaria giturwa kia o giothe guku bururi-ini ya guthurwo wa mbere mundu mwithi ni akoretwo far away from leadership na nikio urona agakorwo ndari na exposure yagirire ugakora andu ethi tariu guku gwitu Kiamba handu ha guko ati nio marahe opportunity iria ciagirire ako ni youth fund tariu ni urona financially ni athira ayuthi a Kiamba gutibie makoretwo makihota gukinyira matirakinyo ni opportunities iria ciko guku gwa thirikari matirakinyira bia iria ciagiriwe guko ciko civic education mundu mwithi akoretwo aikarite da wa leadership na ungienda undu ugashirire no nginya waji you must take a step of faith no nginya we yumirie nigetha uhote ku lead andu kuringana problems iria cikuo andu aingi ni maraima na kuja magokata guku gwitu Kiamba makahuthira youth aitu makamahuthira na njira iria etagiriire tau ni kurai na ageni gwitu just 2 weeks ago the other week makoya youth aitu makamera magashout ikayona muthukie mucemanio mugiririe mundu akarehwo 200 300 handu ke wire youth aitu kwina kindu kina hena handu tungiona mbia nira tuhote kuruta wira kwina this step you can take because leadership yajetie ginya na mucii uria ubehaviaga kwanyu mucii ona muciari ni amenyaga atiriri uyu mwana wakwa ri ni mutongoria within the homestead ni mutongoria thiini wa kanitha ni mutongoria cukuru-ini yao hau niho yanjagia na acts ici ciambagia o within waku ugoka ugatuika but it's never too late tondu ni kuri na turning point ya mundu wothe and haha ndi haha kumuonia atiriri twina chance ya keri kwiyumiria
twiteithie economically, twiteithie in leadership, twiteithie in opportunity iria ciku government ini, twiteithie in business opportunities. Ni atia tungihota guteithia andu aitu mahote gukinyirwo ni opportunity, mahote gukinyirwo ni kigena netha mahote kuruta kuonjorithia bia ciao. So challenges ni nyingi muno tundu andu aingi matirathoma, andu aingi matina mawira, andu aingi mena ngaragu. Na riu we mutumia leadership wona maundu maya mothe ni urakua murigo ucio kaigwa wina burden nene muno tundu ona mwana thuka eragwo ni wa nyina anyua ni wa nyina age ihu ni wa nyina a graduate ni wa no aithe ni wa kirego kana koge taithe no kage ihu ni ka nyina riu ngakimera atiriri na support ya athuri aitu na kunyitirwo ni athuri aitu twitikire riu tuingirie utongoria wa atumia tundu mutumia tani ni ngohota gukua mirigo yo na ndaithiriria athuri aria mekua tunyitirire the boy child, tunyitirire mutumia, tunyitirire bia iria cege gukinyira andu aitu netha marute biashara tundu ni ndiramenya mutumia wa thoko ni aragura crate ya nyanya 6,000 nyanya wakamedia 1.10 nuri igura ugakora crate yo ni ikara hau ni afuthira hau wakora uri ungi ni athire ni akomba kiama. Na ni ndira atumia atiriri we unyitirire mucii waku tondu muthi ungirie Mombatha kwinywa macumbiri muthe tiga mundu uria twitwo nyina ri oragia yange murigana. On a light note mutumia ni akoragwo akithie ciama-ini na kiama ni gia kunyitira mutumia uyu ungi murigainie nake kugu ni uranyitirira mugiriga wa mutumia mutumia agacoka agathie kanitha ungithie muthenya wa Women's Guild kana uthie muthenya wa CWA okatumia othe mekirite uniform kanitha ekagema muno koguo mutumia nyanyitirire nginya kanitha twi hamwe riu ngakimuria atiriri surely mureira niki kahinda gaka ni gatumia tuthie turute wira watumia na tunyitirire athuri aitu tundu ni mama tikohetwo magikinyirwo ni bia ona athuri aitu matiheagwo bia na riu turathie kuria bunge tumere atiriri we also want our men makinyirwo ni bia ni turenda bia ici cia atumia cimakinyire uhoro wa ma na ciana citwona cio tuhote guciteithia tukiciambere. Wega kejuke kwi gatha we wari bunge ya mbere ya devolution ni mwari a mbere kuingira mwita women rep ni he githomo wathomire hiyo ngenda guthie na mbere kana kurutithia wira ucio rita ria keri niki mwathomire hindi yo mwari kuo na uturo na gitura iki kia women rep ni gatigire kuthara uri ukona tari yo giatumia tu na to gitiri no cinda ni muracida muri atumia theri riu uhoro ria munene wa Julia ni ucio Mr. Githinji yes tondu ni uhoro wa ma riria giti giki giekirirwo kia women rep andu aria mekirire giti kiu ndi uria meciririe tondu matiatuheire bia ithuĩ twaruta wira miaka 3 tutari ona 10 twarutaga wira na mbeca citu cia muhuko uguo ni kuga gutire mbeca cia setetwo aside cia tumia na aria maturoraga moragia atiri aya ari ni wira uriku mararuta ginya twetagwo flower girls when uraririkana kuria parliament tukoiga ithuĩ tutire ritwa riu muratwita ca twarutire wira wa guthie kwi president kumwira tafadhali giti giki ni kiheo bia riu twaheirwo bia thutha wa miaka 3 na mbeca iria twaheirwo ri ango ni ta county yakwa ya Naikuru ena constituency 11 na twaheirwo million 52 in the whole county na tini nyiki ona ciangiatumia 47 tahura mbica million 52 na wina constituency 11 wandireka mathafu atiriri ya constituency imwe iraheo million 115 na muri abunge inyweri na turi okumwe riu ri twakirutire wira na mathina maingi ndurona kindu kirito to kiambiriria undu utarariho mbere no ni twagithire uguo na tugikihoyaga Ngai na gukiaria na munene wa bururi na niekire wega muno ni atuiguire twikiheo mbia icio 52 na twaheo million 52 ri tugikiuga ate onanga wina ihindi ndahana wikonotete ni kumenyaga uria kwiragwo ndahana wikonotete tukiambia kuruta wira ucio riu nie wira ucio mbeca icio twaheirwo nicio ciandeithirie guthondeka riri ikundi cia atumia kurihaga atumia ikundi ciao na youthi na disabled na basari na ni nguririkana andu ana ikuruto ni njui ni mundoreire muno ni twahotire kuhe andu atumia hema na ite na tukimahe matangi tukiheana matangi ma mai thiini wa macukuru
na bursary ndaikwira ni twaheania nginya car wash nginya irio no twaheanaga ndokaga huko Nairobi ngakihoya irio egwe thirikari kwa agriculture na tukaheo irio tugakiheana maundu macio gwakire no ritwe no ningi thutha wa miaka 3 ri tugikiheo mbeca icio twaheirwo niguo tareke uria tawira uguo twarutire 2017 ndwarugamire ani andu maragwitire dikoretwo ndikuo ndiari kuo koguo no 2022 ni ugote kiharo 2022 ri ni wamenya ni ndakwira maranjirira ati we ndwarikirie wira na ni horo wa monani ndathikiria ndirona ndiarikirie we rugama ndwarikirie wira riu ni ndugamite na independent tondu ri ndirakeiguire andu kuria gwitu maroiga ati ciama ni njega na gutire ciama turahura ona hanini no riu ri maroiga ati ithu turathura mundu turarora mundu na wira wake ti kiama ciama ire oho ni citu no turarora mundu ino wamenya nikio ndikirugamite na independent ruri rwakwa rwa gloves ciikagirwo moko tondu hakiugire wira wi moko ungiona mundu agwikira gloves ri athi wira ungiona ndagitari ekira gloves ri athi go save muoyo wa mundu kuria thieta ndirakiuga ri ngwenda ruri ruu nigetha andu ndimere ati ni wira wi moko na ndi rwimbo rwakwa nyinaga muno ati mbirira-ini gutire wira riu ndirakira andu ni turute wira na kio niguo hau ni hondi asante damatake tuyoria atiri we ni hindi urenda ndiri waingira bunge niko ndenda ni gucaria uracaria wi mwere murarugamire muraigana kina andu igana turi andu eri of course kwina game kuo no andu aria tu main competitor waku ni incumbent no kawajiku na turi ko ni ndarugama na kema kia Jubilee na no guturakira uguo toguo maitu itoiga na nywe muri andu ethi by the turi andu ethi kiamba no nayo kiamba ituire na ando maikagitie tumatuku na ni turamacokeria ngatho tundu no matufundithire maundu mangi ocio incumbent bado ari PA wa former mutigaire MP na ni no ndakimutagira wira ndi kuria kwa youth koguo ithuothe we've pulled to eta experience tukuri acio maikaikitie matuku nio matufundithĩtie wira koguo tukaiga atiriri ndarugama na kiama kia Jubilee na turi andu ethi gwiciria tondu proximity ya kuma Nairobi guthie Kiamba is 15 minutes it's 15 kilometers na warora riu ni tukwenda guthia na ihenya hanini nigetha tuhote gukinyanira kuria no toguo maitu itwaiga atiriri andu matirarora ciama ni horo ama especially kuria Kiamba ni kwari naka wave kariho no riu ni gokigitega gathira tondu na ithu ni turarithia andu na wara tutiramera horo wa ciama ithu turamera horo wa kuruta wira mundu arehecera ciake endi uria kuhota kurutira andu wira tondu nie ndi damaris na andu maranjira damantu gukunyitirira twakunyitira ni undu wewe tondu twaigua uria uraria ona ko we independent ona ko we kiama kiriku we ni tukahe iyo niyo leadership turenda ira turamenya atiriri tutiracagura mundu ageteithie asha turacagura mundu oke ateithie bururi witu wa Kiamba twi hamwe koguo ona tutiraria makiria ma hau riu ni ndirathie haria ngamwera ndaho ya kura yakwa ndaho ya kura yakwa na ni wega kuwa uguo tondu riri that is the truth of the matter tugacoka tukamera atiri maundu maingi muno Kiamba ni makoretwo magithie na thutha na nikio urona riu ona andu aria maimirite Kiamba ona kuma MCAs na ke urona ni andu ethi muno ni undu wa mathina maria marathie na mbere kuria Kiamba ni mathina mara affect the younger generation the people twina ciana nyinyi ciana citu citikinyetie 15 years oguo twina ciana cia 15 and below 16 17 and below years actually ithu directly affected iconi mashukuru kwina free education no muceri no aragura uniform akagura desk mwana ucio ndarona gya kuria cukuru na nikio turauga to kunietha turute burden ino nietha tuhuthie burden ino ni tukwenda kwa kama shukuru twake mariko ciana ciriagire ku ni undu wa burden ino tukaiga atiriri handu ha kuthiururukia muciari guku na basari aturae gwaku oka wabici thaa 10 etereire raini ri acoka akinyirwo angikowe niwe mundu wa igana rimwe ri ndakuona igakinyia igana ri basari cigathira ri kwi bata uriku wa kuthenia muciari na njira iyo aria na kanitha na ni uria ngoeka ndaingira bunge ria mbere ni gutwara the first education act ya kuga free education for every needy child koguo wewe mutumia
urethia kwe mutungatiri waku na niwe mutungatiri waku ni mundu mwehokeku tondu gutire mutungatiri utari mwehokeku othe matutwara kwi Ngai akandika Mheshimiwa Damaris uyu mwana ni needy na nie ngahetukia mwana ucio athome for free handu ha guthenia muciari ucio guku ekwa MCA basari ekwa MP basari ekwa governor basari what is the point what is the point ya kuthenia muciari uguo umuhe ngiri oya muhe igire oya muhe mwena ndu igwire kwe angi mabangire raini maheo ciana cia form 1 ate bia gutire tondu hindi yengi ni ciarihirwo private schools you know kwe fatoriko ni ndiga ate ndi mutumia ndaigira bunge ningoka na Education Act ya kuga mwana muthini athome for free ni wega muno handu ha kumuthini ukimuhiukagia guku guothe agiethaga basari it doesn't make sense ni ndorete ona ni yanaga basari ciakwa ni njaragia na arata na ngoka Nairobi ngamuteithia he ngiri igire he ithatu heke but warora mamuciari ucio thina uria arite ena ginya rukungu maguru ena basari ya MCA ena ya governor ena ya MP na ciothe ni ngiri matano ngiri igire keke no arado umuihuririe tondu eretwo utangekinya ngiri 10 ndukarehe mwana ukone yo ni stress angikoni urenda kuriha ri kyo tangiuga ni free or once o rimwe muciari ucio tige kuria thina yes hindi no reciria kurugama kana hindi no rarugama ri ni kiurona ni wira uri kurona watigire nuthu urenda kurikia aya riu ri ni wajuria kiuria kega muno o Mr. Githiji reke njuge atiriri giti giki kiretwo women representative giki gitiretwo girls representative ini mwaigwa ni women ni tondu riri ni mutumia ungihota kwariria anake ahote kwariria airetu ahote kwariria thuri ahote kwariria tumia ona ngiarika riakwa ona hikitaya ni mutumia round nita chabira itagwo master key ere hinguraga kuburi ciothe uguo ni kuga mutumia uyu ri ni mutumia ukuona na haria kabere na ni mutumia ri ni ukumenya athungu moiga ati ungithomithia mutumia umwe wathomithia the whole nation ni undu cio mutumia na techniques iria Ngai atuhete Mr. Githiji ni cia mwanya muno kwanja ni nyona atumia makihuthia eta muka ihuthia inyui ringi mundu agetwo handu ati ahoithie aritinda akiuga we Ngai ni uramenya uria turi ahuthu mwathani na ni twahenirio mugunda-ini wa Edeni ni waigua riu ni ndirogire ndire waho Mr. Githiji tondu riri mugunda-ini wa Edeni ri na ni ngwenda kugweta hau munjigwe inyui ri kiria giatumire nyoka igathie kwaria na mutumia ni amenyire mutumia ndamuhe uhoro ndimu convince etikire kuria itunda bas uyu ngigithie kuria tiraithi tondu ni riri ariire ri atwarirwo uyu muthuri atwarirwo andamu ri ona ndamuririe waruta ku itunda na niwe maritie na Ngai uguo mutumia handu hanene muno andu ya very strong ena part nene muno aplayaga nene muno kwaja thiini wa mucii ndira nguthomithia atumia ndimeraga atiriri kaba mundu rume muru gukira mutumia muru tondu ungigia mutumia muru bas we no wathira no ungigia mutumia mwega ri maundu mothe ni kwanja ni gutugwo mundu akoragwo tugitwo ni Jehova tareke njuke kwi mundu gitwo Dama gukorwo mundu mutumia ni guiganite uthurwo gukorwo tu ni mutumia gukorwo tu ati we mutumia kana e mundu mwithi gutiganite uthurwo ni wega atumia na ndirenda kuugwa ati ni etha gutuika ni ndira discourage the young girls and the youth but that is not enough this is not enough wa mbere ungikorwo we mutumia uge ni uguthurwo ndungikiuma uguo gicagi uke uge ni uguthurwo ni wega tondu ni ambition no nginya ukorwo ukimenya atiriri andu a urenda makuhe kura ri wa maroria ku experience yaku na thirikari ni iriku ukinyitie ha githomo ni getha umenye atiriri fata wa mutumia ucio ngi fata wa mwana wake guthoma ni uriku ni getha ukamenya atiriri opportunities ici ngoretwo nacio ri ni ati ingihota cikinyire andu aitu cikinyire ciana citu ndira encourage atumia na ndira encourage ciana citu na ndira encourage athuri ciana citu cithome airetu eto matuika encouraged tondu airetu aingi weigua ta riu wathie na kuria gwitu ni gukora ati ni ndahikire ndagambia cia form 4 ngihika hati thina ucio ni wekikire no riu ri moving forward ni ndi haha nguhingurire TVET uthome umenye wira wa moko urute wira wa bareri mucie waku
uthomithie kana gaku kakahe na gakairetu no gukwa mutumia o uguo bua is not enough no nginya korwo uramenya ni ati urenda gwika githomo giaku experience yaku na thirikari ni ati ungihota guteithia andu aku no ndungikiumira uge ati ndi muthaka ni guthurwo aca gutithiaga uguo no nginya korwo na sera uranengera andu because ona atumia make capable kwendia sera make capable kuruta wira ni mukuona twina governors aiganona atumia na ni marutete wira ora ni ndreiga ati ndaikara kiamba meka iganona ri ngagethie kiambu governor eni tondu atumia no nginya twitikire no nginya mwitikie maitu ugatiriri wira wi moko ora ni ndimeraga wira wi moko kuria kiamba na kaburi gutire wira mbirira-ini gutire wira tajira ni taukirwo wira wa MP wega ni taukirwo wira wa MP wega legislative uguo ni kuga ati ni ndwa maituri urakuigwa wira wa mbunge wa mbere ni guthie kuria bunge ukorwo ni urathondeka mawatho maria maranyitirira andu aku mawatho tariu ni ndaiga atiriri ni tukuingiria education act tukuingiria policy ya kuga andu aria me needy ciana ciao cigetikirio guthoma for free kurora oversight kurora atiriri ati mawira maria mekuo thirikari mawira maria mararuta mbia iria cirarehwo ground ni ciagirire tau kuria gwitu ni uraigwa ati basari eno iroyagwo ya form 4 ndikihota gukinyirio ya form 1 ndikihota gukinyirio ciana wira waku ni kuhakikisha ati mbia icio ni cirakinyira ciana uria ciagirire ti kunyitanira na private companies mugatwaraga mbia ku na hindi yo mwana ni araga kana kurihira ciana imwe driving na iria ingi ni ciraga gwika kigeranio kia form 4 wira witu ni representation guthie kuria bunge ngaiga bunge atiriri ni mani turahe youth mbia ni mani turahe atumia mbia athuri aitu ni tha makirugamie the boy child ona nturenda maheo mbia ciana citu ici youth tundu mwana kwira mwana wa mutumia ciana citu cia youth ri manyitirwo makinyitwo fingerprints wira wako ni guthie bunge ngaige riu ri ni tukwenda kurehe bill ingiteithia ciana ici ri auma no na maundu maria wekaga to nginya wikare miaka 10 kana miaka 5 fingerprints yako cigatherio ukarutwo bengo cia gicagi twi hamwe ku mau macio nimo mawira ma mbunge kuhakikisha ni ura represent andu aku na gutwara mawatho kuria kwena undu umwe andu matanyita muno kuria mashinani mbunge ena capacity ya lobby. And I know ti ati ni nyandike handu ati wira wa mbunge ni lobby no ungikwa wi mbunge mwega toguo maitoiga auga oka Nairobi akahoya irio agatwara ku nie wira wakwa ni kumenya ati ni nguhota lobby thie ndware indo mucie lobby thibitari ya Karuri ituike level 5 irehwo theater irehwo scan irehwo ke netha andu akiamba matiga uturwa kiambu that is lobbying thie lobby na governor tugatire governor ni tondu ni ndiradia rami haha ri ke utangirehe yaku ya county cinyitanire rami itige kugwa tiri-ini ni tondu governor ndenda gwa kativet ri na wina kiari ke county government ri ke tangihe kia giki lobbying na lobbying is a very critical issue tondu riri ungiaga kumenya uria ukulobby andu aku ta ndire governor ni aratwarira andu bia through KCB wira wako ni ukua andu akiamba aba unyigiriria kiamba andu akiamba mabe maheo bia maroni maje biashara ciao lobbying is also a very critical point tondu riri ungiaga kulobby mawega moke kwi andu aku ni uguteba hau legislative representation maundu macio mothe maraiga ati you must be able no nginya ukorwo ni urahota kulobby maundu maya makinyanire 1 minute mutigaire koina getana hurukari atigire kiamba itigeti ogwikirwo 92 kilometers ciarami na ko eho tha ici nicio cingirako okay tung'ang'anite muno ni thafara ya kihara ithondekwo na nturaheirwo fareo ni mugathe witu president no ugakora kwena difference between me na uria wigite-ini na fareno ri niona ndimigeraga ni riri fareno ntu akiheirwo priorities cia mundu ri cigathie cigacenjia handu tuge ni mafareno ni priority ni heo bia ni getherwo ona kodie mbunge okay niguthia athiri akiuga ndigakwo gwathire uguo no mbunge no nginya approve kindu
kigwake onoko kiarehwo ni mundu wa nanja no nginya o approve no ungirega ungiko kwina ngucanio ati no ni gwakangania kana ni gwakangania ri no na riu ni mwana incho rateseka riu ni mwana incho rateseka tiwe nani turahoranira ite ni mwana incho rateseka no fara ino ni yakihara ni ndirehoya muno ana siasa twitikire tutikahure nayo siasa yambe teithia andu aitu tundu o uri ukaingira wabici iyo no akorio fareo no akorio no riu ri ngukwiraga uhoro wa 92 kilometers iria ciatigirwo ni mutigaire koinange koro ni twari na proper lobbying koro andu ni mara understand wira wa ku lobby kuingira mawabici kugutha nginya makuona makahingaga eyo niyo lobbying kuhakikisha te ni wathie committee ya infrastructure ya mafara ukatha ithando cio maikara abunge cio tondu ni abunge tawe fara ici ni ciatigeti okwirwo ni ciakwo please etekera fara ici cioke kuragituika ati andu amwe matari amwe na friendly na thirikari ri athi kulombia hinga murango arigaringa murango ndo hinguragwo ti uhoro ama reke nguhe example njega muno na nigwenda ndikarorwo tadirathie mwena umwe kana ngahura mwena uri ungi niguo kwina mubunge awa neighbor wa mashukuru twi hamwe wa mashukuru ni mowe mwena uri ari ndari mwena wa thirikari niguo wake ekirite rami ginya ciugo cia nguku aruta ako ahingagirwo no aguthagutha mirango ni wega muno ekirite thitima ginya kundu guothe oguo ndori atiriri agutha mirango yao wapishwo ta mobunge gutikona horo wa ciama agikowe mundu mugi ni uthie kuria ulobindo icio cithi riu ici 92 kilometers cia Kiamba ni ciatunyirwo Kiamba ni undu wa kwaga kulobi ni undu wa mundu kwaga kumenya priorities iria cingĩtunyitirira na wathie wauga ugu akera ndu tutire arami irio cigukiumatia migunda ni wega muno reke nigetha nikurikia turarikia mathaa maitu guthira marathira ni njuka kuri we mutumia ngatha ukioneki giaku ni ukiendetie kuri andu kundu gwitwo hari maundu maria Mr. Githiji hari maundu maria mothe ndekire ni ngugwetete maundu maria ngoretwo ngika ku empower atumia ngaruta wira na disabled ngamahebia ngaruta wira na youth ngaruta wira na andu wa kanitha na aria matari a kanitha mawira macio mothe tondu ni ngumagwetete haha ri ndino ndu umwe ndirona ati makenjira ati kwi maundu itarikirie ri rehabilitation center iyo yari thiini wa manifesto yakwa hindi wengi na tondu uria anake itu mahana na uria twikite akunywa njohi na ki ni ndiraiguaga atiriri onaguo horo ucio hari maundu macio ngwetire ri onaguo ni ngwenda kuingiria thiini wa rehabilitation center njoke njuge atiriri andu akaunti ya Naikuru ni muraririkana harehetagwo Sariga handu hau andu makoretwo magikua muno handu hau na ninguririkana ndi parliament ngeri uhoro wa barabara iyo na barabara iyo ni tuhetwo Geo College riu ni maita meri no riu hari undu umwe ngoretwo ngiuga na ni nyandikite marwa na ngathi gwa Keniha na menamo na ngathi kwa forest ona o riu na itari wira-ini ri ni marokite kuria gwitu Nakuru kuria Moro kuona handu tungithondeka park ya marori we tondu ni uthiaga na ku gwitu kuma guku Nairobi guthie nginya o kuria Uganda hatire handu marori maigagwo mothe maigagwo barabara-ini ungirona hau to serigari andu aingi muno makuagira hau makaguthwo makihituka tondu marori mabangitwo bara na riu ni nyandikite marwa na mena thirikari na Keniha ni njui ni murathikiriria uhoro ucio tondu ni twaritie na inyui na ningi andu a forest ni twaritie nao maheane park hare hetagwo Kibunja na ni mokite na mageka survey na makona haria marori mangipakagwo nigetha muime haria Sariga mapakagwo hau marori maingi na hena handu hanene haika ta 20 haria haheanitwo riu ucio ni undu umwe ndiraigua atiri ni ngwenda guthingiriria ndeto yo nigetha ikinye mwisho na nite kinyite mwisho tondu no forest matigarite o hanini tu gutwira atiriri go ahead na Keniha ni mehariirie guthondeka park hau marori maikarage hau riu hamwe na maundu macio Mr. Githiji na mangi na muno horo wa mici tondu ni ndaingira giti-ini kiu ni ndigeragia ngona ni ndeta families magaikara hamwe tukamariria tondu mici ni urona uria andu moraganire ni urona uria mici ona andu ukona muthuri ni acina mutumia ni acina mwana ni acina mucii ni euraga ta riu kuria gwitu riu ndagika ino twatigana nawe nguthie mathiko me haria riri
haria flyover andu eri anyi no mwe maroraganire na maroragana ni undu wa mbia brothers nituronire ni uronire marari ngathiti-ini ni nundu wa depression na stress iria ikiri kuo riu ni ndaingira ngikaga maundu macio mangi ni ngo concentrate muno no horo wa mici andu magaikara thi magathomithio magiko counseling igetha mici ikiagire ni kurekereria turarikireria ndamani ndakena muno ni ndwa gwitikira guka no Kamau akangethe ndagega kiuria kimwe kana igiri ekumuria makire ciegi horo wa uteti tondu wakinyire uteti akoragwo haha iguaga te thamaki mai-ini no horo cio wa ati andu ethi maimire na matigetigire andu ethi maimire matigetigire ni tukuhurana na njohi ni tukuhurana na drugs turaiga atiriri ugithie high school ri wendaga gutwara mwana waku cukuru ya public niguo ati cukuru ya thirikari no primary ri ndwendaga ni wira wako ni kuhakikisha ati cukuru yaku ya primary ni gukorwo e standards iria njega ginya mubuge na minister mukamnganganira haria Kefufuti primary mukanganganira haria Gacie primary mukanganganira Mucatha primary tondu ni wira wako ni kuhakikisha cukuru iyo ni njega o toria cukuru ino ya high school e njega ici cia thirikari tondu gitwara mwana wenda kumutwara ya private primary ugacoka ukamutwara ya thirikari high school no ni nguhakikisha ati ni tukungangana uhoro wa macukuru magirire youth itu mone mawira me depressed tondu matina mawira matina opportunity macoka tukaringiririo njohi kwanja Mount Kenya turingiririo njohi ya kunina ciana citu na ni turamenya ni ya kunina ciana citu na ndiramenya no ni bara nene muno no ni tukumira tondu ni kuri Ngai matuini tugacoka tukaiga atiriri ni tukugeria muno tunyitanire na andu aitu wira ndakwira uhoro wa lobbying mundu athia bunge ukahakikisha ati ni wanyitanire na andu aria makorwo makiandika andu mawira na kuria bururi wa nanja ukanyitana na National Employment Authority ciana citu cigatrainwo makona mawira na bururi wa nanja andu magatumwo na ku aiko ni matereba aiko ni engineers aiko ni nurses aiko ni ki wira wako ni kuhakikisha andu itu ni mona mawira magatuma indo mucii mutati ngi mwirarikie ri gatire mutati rikaria Kamau uria ciuri igiri na no urithie kimwe tondu mathaa ni mathiru nigetha ni undu wa tabarira yake muri mathaa mathiete na ndamugethia tongorete murega twega muno thengio ati kilomita 90 cia kiamba irathire ku ni ciranyuire mai no wira wakwa ni kuhakikisha ni ciacoka tondu ni kurai na mundu utaramenyaga how to lobby the priorities iria cia kiamba koina ngiacitigire hau nietha cituteithie nietha ko eho nicio cingirakwo kwanjia na bara ya Kihara na ire ngi ya Caspat iria yumirite nginya Kiambu na ire ya Boma na ya Mucatha ire gerete gatagati kuria gathie kaumira forward bara icio ciothe ciatigirwo only one button just say yes budget ciheo cianjio no kwi mundu wariganirwo ni horo cio priority cikako citinjega no wira wako ni kuhakikisha maundu macio mothe ni magirira koguo ni ndacoka ndaingira ninguka ndacoka ndandiona ta ndikuo Ngai okay ndathimire giti kiu waingira ndaingira tukwakisha ni twafundithia ciana citu mawira ma mwako tondu kiamba ni mugunda wa mahiga ni make na aria matai na mangehota gwika farming tukama boost na kitchen na cottage farming twakora tume maundu macio ni mo twenda gwika kiamba tuteithia andu aitu na tucokie icio 92 km cia rami tondu ngiakwo rami kiamba ni yahinguka thengio mutumia Ngatha maitu geithika moro ni tuo mukira ndeto nyingi muno cia andu kwiruta muo niki kiraria kiria kingimenya yo kuria gwitu moro ati kureka ate andu kwiruta muoyo andu kwiyuraga riu ni ndakondoiga ati Mr. Kangethe na kwanja ndikina ngeithi nyingi muno ngeithi ngugeithie we ni ukiwe wa gwitu thengio ndaciamukira kuria ruguru riu ni stress ndirarora ngona ni stress tondu uria economy yathire na uria mathina maingihite riu niki andu mareruta muoyo ndeto yo na ithui ni iratugegia Mr. Kangethe na nikio ndirahoya Ngai muno ati ingicoka giti-ini giki ni ndihota gwita constituency ngima tukamariria tukamahe counseling tondu na tweka maundu maya mangi mothe mici yathuka gutikindu twikite no ni stress na depression yoke jere andu atiriri inywe ni muki uria ndihumbaga ni mukanyona ndiona gitambaya mahinda macio mugoka na ndi number 6 tondu ni kwi iroragwo na riri na alphabetical order riu ni ndikiri namba 6 andu aya riu mwihumbiro wakwa mutigukirigwo na ningi tukioyaine na Ngai amurathime muno na muige riri muige micie wega na atumia ni ndangimera ati Mr. Kangethe marumie mici tondu guti kwa rume kwega
eno amene niguo gikuyoigaga na ngai witũ amũteithie seconds nini muno nguhoya andu akiamba mwitikire kunyitirira ababa itu ni ndi baba inyu ni inyu baba akwa munyite ndinyihitie muno a maitu na yuthi ni ndikamucona nguruta wira ndi thiini wa ngai na nguruta wira wa kumuruta mirigo iria mukoe mugikua na ntukuruta wira na gitio ngai wa murathime na mwike maundu mega asante ucio ni mundu gwitwo Mary Njoki Mbogua kana mutumia Ngatha ondu mwe na Damaris wa Mbui kandu ngima mwe Dama ararugama kuria kundu gwitwo county ya Kiambu kundu gwitwo Kiamba constituency na kema kia Jubilee nake Maitu Ngatha ararugama na eta independent kuria county ya Naikuru gitura kia woman rep o haria hothe uri ngakihoka ni wake na ndiretire tuma nayo muthenya wa umuthi ngwiraga kurehe andu ati kuma endos ni kumahe kanya o tore tungihe nginya aria maracindanira nao na tugakita kuko kuna andu ngimono maracindana nao we mwiroreri kana muikari waku niwe wina itua ria mwico ria gugathurira mundu uria urenda ni ndenda gucokereria na mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 thutha ucio katabarira yake murikoro githina mbere muthe meko makiroro horo wa kindu igoro twekigia andu aingi muno kiretwo propaganda na fake news kuria gwa social media macio nimo magikoro makiriria thini wa tabarira yake murikoro gundu gikare haraya kama ugo horo ndira harira mohoro ma ngio ni ona ni ndu ndio guko ni wikara ginya matamo korwo ndirarugama ri ngiuga andu aitu